Ati nĩnjũĩ atĩ wewe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ngai mũnene we. Rĩu reke rwambe rũkinye hau. Reke ngũnyitie ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njata Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩrĩ mũtha thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu gũkũ nĩ kwa His Excellency Governor Nyoro na njũkĩte nĩgetha tũhote kwarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũmũthĩ warĩkia kũnyona haha ndĩ hakuhĩ na Starehe Girls ĩrĩ haha thutha wakwa. Ĩ hihi njũkĩte nĩgetha twarĩrĩrie kĩ ũrĩmi wa kĩrĩu ũũ nĩguo twĩtaga modern farming. Na ũmũthĩ ndirakũrehera mũndũ ũĩ kuma mĩaka mĩingĩ wanamuona wanamũigua ona ningĩ anakũra andũ aingĩ kuma kũrĩa maũndũ-inĩ maingĩ na tũgakorwo tũgĩtĩkĩra mwathani. Hihi ndĩraria ũhoro wao mwĩte Bishop Mark Kariuki ũcio nĩwe tũka gũcemania nake na mena mwendwa wake mwĩte Joyce, Pastor Joyce nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ tũtiĩgĩtinda haha chai na karara ndĩra tũingĩre kuo nĩgetha tũcemanie nake atwĩre ndeto ĩno na wandandũku nĩgetha tũhote kũmĩtaũkwo. Atĩa nĩnjũĩ atĩ wewe Ngai. Twaririe athiĩ gwa Bishop ni. Jambo. Ũhoro wanyu? Nĩ mwega. Nĩ haha. Bishop, gĩkũbũrĩ kĩu nĩ gĩaku. Ũhoro wanyu? Nĩ hĩndĩ mũrathondeka ndiribu? Drip lines. Kĩndũ mangĩkĩrĩa. Nĩguo nĩ kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ ũrĩ wa kũhanda kana? That's good. Nĩ manjĩtaga Kĩmiti wa Gĩtaũ. Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nĩ niĩ. Thengiũ mũno tondũ wa gũka gũkũ gwitũ. Na mwĩroreri witũ twacokia ngatho tondũ wa we gũkorwo na ihinda rĩa kwĩrorera ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Na nĩ thengiũ tondũ wa gũka gũkũ gwitũ. Gũkũ gwitũ gwĩtagwo Riverview nĩ hakuhĩ na Starehe Girls na nĩ kũrĩma tũrarĩma tondũ mũndũ no mũhaka-rĩ. Rĩu nĩkĩo tũkiugĩte tũthondeke indo haha andũ mone gĩa kũrĩa. That's nice. Na ũyũ nĩ wakwa etagwo Reverend Joyce Kariuki. Reverend Joyce wĩra nake kanitha-inĩ na mũgũnda-inĩ na mũciĩ. That's nice. Nake brother wĩtagwo Sami Ndung'u nake nĩwe farm manager gũkũ. Nĩwe ũroragĩra gũkũ harĩrĩria. Nĩwe ũroraga maũndũ ũrĩa marathiĩ. Bishop, nĩtwarĩkia gũkinya na ndĩrona wĩra ũrĩa ũrutĩte gũkũ nĩ wĩhotanĩire. Tũkwambĩrĩria o kuma ũkĩambĩrĩria tũmenye atĩrĩrĩ Bishop Mark Kariuki ambia kũrĩma rĩ. Kwanjĩrĩria gwitũ kwa ũrĩmi-rĩ gũtiarĩ na mũbango. Twekorire twĩ gũkũ mũciĩ nĩguo na korona nĩ yũkire marĩa marĩa tũrutaga tũtiĩruta nĩguo na haha na gĩthaka kĩnene. Gĩthaka gĩkĩ-rĩ kwahota gũkorwo kwĩna thungura kana nyoka kana mbĩa na ciahota gũka gwitũ tũgĩciria tũtũgũte. Twatũgũta-rĩ tuona handũ hagĩ tũhande thũkũma tũgĩkĩenjerio kahora na ngwacĩ twanjĩrĩrie kũhanda ngwacĩ cia Gĩkũyũ na ikĩmera wega mũno tukiuga angĩkorwo hena ngwacĩ nĩ ireka wega no tũhande spinach. Tukĩhanda spinach na nyamũ ingĩ ciĩtagwo gojet. Gwitũ warubaga niĩ ndionete gojet ona ndiũĩ nĩ gojet nĩ ndu no nderirwo kwĩ nyamũ ciĩtagwo gojet. Tukĩhanda twacihandire haha ũguo nyamũ icio ciaciarire na gwitũ warubaga tondũ nĩ kwa waru-rĩ ndeciria waru ĩrĩa nene-rĩ nĩyo njega koguo ndeciragia gojet ĩrĩa nene-rĩ nĩyo njega koguo twendaga inenehe itunguhe twacitwara thoko andũ moke magĩcirũĩragĩra no twatwara-rĩ tũkĩrwo ici-rĩ nĩ ngũrũ mũno ciendekanaga twĩ tũnini tũgĩcimunya ciothe tondũ rĩu nĩ ciakũrĩte mũno. Rĩu ũguo nĩguo rĩu ningĩ mũtumia wakwa-rĩ athomeire injitoni na rĩu nĩakoragwo nĩeciragia gĩthomo kĩrĩa ndathomire-rĩ gĩkũrĩra tũhoro ũguo ndamenya tukiona haha-rĩ twambe tũmũhe test harĩa hena wĩra discover school fees yake-rĩ ĩrĩa areheirwo-rĩ ndĩorire. Hihi andũ aingĩ mangĩrora haha Bishop nĩ mekwenda kũmenya hihi we weciririe atĩa kũrĩma harĩa ũngĩokire ũthondeke kĩharo andũ mangĩokaga magathakĩra kana angĩ magoka magakĩhurũkaga gũkũ ũguo recreation park no we waugire kaba kũrĩma? Niĩ ndĩ ta mũhunjia-rĩ ndiciragia ũhoro wa niĩ ndĩ wika ndiciragia ũhoro wakwa na andũ aingĩ tondũ wĩtwa wakwa ta mũhunjia nĩ kũrĩ andũ nĩ gũteithia andũ. Koguo twakire tũgĩciria atĩrĩrĩ haha tũngĩhanda thũkũma citũ-rĩ nĩ gũte tũgũte tondũ tũrigĩtwo tũrĩ tũgĩciria no tuone njĩra ya gũteithia andũ ũrĩa mangĩona irio tũngĩhanda
na to kuona irio tu no tuhote guteithia andu mone ati to muhaka ukorwo ni uthomete digital nigetha urime na ona muhunjia nwagwo ni kuruta wira na moko maku twendaga number 1 kuheana irio gukorwo na irio cito cia kuria na cia kwenderia andu nigetha tugure kiratu kana gumboot na number 2 tuonie andu ati onawe muhunjia onawe bishop kana archbishop no urime mwaciria gukorwo mukirima hihi ni mwambire guthimirwo tiri nigetha muge atiriri haha ri niho turirimagira na hihi tiri witu ni muthime na ni ugite haha no tuhande kindu kina kana kindu giki kingi ona tutieciragia horo wa guthimirwo tiri no ri thutha-ini ngojeti ni ciarwarire ikigia na muhu hau niho twamenyire akumbe ni gukoragwo na mirimu hau niho twajire kuona ni twagwo ni gutwara tiri uyu nigetha uthie ukarorwo uhuana atia nigetha tuheo recommendation na tondu twina agronomist riu ndio twajirie kurehe twina kanitha-ini riu magagioka mundu akona kauga haha ugwikona haha mugwikona haha mugwikona haha mugwikona na tukianya turajiria ku improve gwakinya ni guita mbegu cianyu ta twire hihi kana ni inywe mwithimwitagira kana hihi mugigiraga kuri seed propagators aria makihotete kwiji establish tuguraga kuma kuri aria propagators no twina mwihoko ni tuguthondeka citu urimi wanyu ni turona ni wingirite gikiro kingi tugaga urimi wa mbere uria mundu ambagirira naguo twambaga kurima gicenji ugakora ati andu ingi matihotete kurima na kindu gigwitwo drip lines ni gukorwo ni maraitanga mai maingi no riu inyuĩ ni ndirona ni mararima na drip lines hihi nicio mwambiriirie nacio kana mukite mwikirite as mukenderete gukorwo mukirima twajirire na drip line kumanagia na kiambiriria tondu haria tuikaraga ri ni twejete mai ona oma kuhuthira mucii tukiona no maigane ona gukorwo makirima githomo ni kindu gia bata na tugacokia ngai ngatho ati niturahingurirwo kindu gigwitwo 4K club ya guthomithia ciana citu nigetha ciitikire gukorwo cikiingira urimi-ini hihi kuri andu mokaga guku gucera nigetha o guthoma tu kwirorera kuona mboga kuona matharu ona kana kuona kiria urakorwo kihanda ni andu aingi mokaga na makadi maya muno makona uria kuhuana aria mokaga no neighbors mokaga na makona no ni tugaga atiriri gutire mundu wage ni kurarira to ndari na irio hena ga space ona ikoneka ni ka futi 10 no uhande thukuma hau no uhande spinach hau na itunguru na nyanya na onage gya kuria thirikari ya county hihi ni ugwiciria hari undu mangikorwo magikinyukia ikinya ria kota guteithia mbeu njithi nigetha makorwo makiingirira thiini wa urimi ni magire muno ni gwiciria horo wa guteithia mbeu njithi tondu hau niho inya witu ri na njira imwe ya kumateithia ri ni kuruta magoti maya maingi metagia ati wathi thoko no mwaka urute igoti ukiuma wathi haha urute magoti macio matikoragwo magiteithia andu magire no gukorwo magiciria niki tungika nigetha tuteithie murimi uyu nigetha one faida na nigetha nake athereme no mathondeke mauge ni megũkorwo makipropagate mbegu na mundu wina miaka igana ona ri kana mundu wina handu arahanda makinya 10 ri ucio ni ekuona mbegu ahetwo ni thirikari ya county riu mbeu njithiri iraithie ho ikauga nie ndina makinya 10 na 10 akaheo mbegu ukwenda kuhanda kina yuthi ko automatically na gwatuika ni horo wa thoko ri matigetio magoti ri rekemetie andu mena migunda minene tondu acio nao faida yao no nene no ri ukanya mukanini thoko no ri rute igoti no maritengerio ni kanju uguo uko to discourage andu aitu thirikari ya county ri ni agirwo ni gwikira limitation ya indo iria iraingira thiini wa county kuma na nja aiko ni irakura guku gwitu Kiambu ri tutiagirwo ni kugira ingi riuma Tanzania tucirehe guku aiko tiri witu ni mwega ri wa gukuria itunguru ri tutiagirwo ni gukorwo tugita andu kuma na kuria na ndeia no gukura itunguru ministry ya agriculture ri irore yo ne kundu kuna no gukure kindu kina kundu kuna kindu kina nao macarie riu mbeca kuma kwi na nja cia gukombera andu nigetha aria mehaha makerwo inyuiri kiria kingikura guku ri ni gitunguru kana garlic
kana nĩ nyanya inyuĩ mũke muoe mbegũ icio hĩndĩ ya kwendia yakinya rĩ mũndũ agatinio nĩgetha rũni rũrĩa rũkĩrĩhĩke rona rwarĩhĩka rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩteithia andũ aingĩ makĩria. Zenda twambe tũthiĩ twarie na mama harĩa ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũcoke tũikĩrie nĩgetha tũkiuga nĩ gũikĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra mũgũnda ũcio ũngĩ. Ndeto iria twĩnacio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyingĩ, koguo rĩ ndianda ngũtige o haha ũngĩenderea gũthondeka haha na niĩ reke nduĩkanie ũguo. Ĩmwe kwa ĩmwe mwĩroreri reke tũthiĩ tũcemanie na mama nĩgetha onake agũkũgwetere kaũndũ kamwe.